namani arikirio maine maita mugwanja orikia rimwe ria maine generation yekio ekagwa we ari na ngoma cia generation mugwanja aikio maine generation yekagwa aikio ringi generation yekagwa riu no guikie maita matatu generation cigana cigwe ithatu otigwo na inya riu hau niho coka kugate thiete makanitha thiete kuna njarete na hauja othe gutiro ndamahotete yes tondu ndurikagia thabari kana batu nigetha kuohe piu wakoma nake na mubira akwiraga rehe mubira ngagutere nanyita athire ndegugithindukire hara toro no yikarete ugo tari gwaku riu na magoro no ya iguru ukinaga nyembo cia kiria ukauma hau spams ciaku ri cie kondomu-ini ri itumbirika gambio kacha rikoragwo rege kacha rikoragwo rege kiro riko spams igaitirwo hau ugakorogero ukarehero matumbi wana mbire kuria nyama ira irio ha no nginyagia uhote gwikura na we niki kiaragia thiini waku ni muthuri wa miaka igana ndikwaza hau ri na araria atia na areka atia toko araria gakurukie muciire yes Ota Esther tondu hari na ka Esther kage gakuru koi gutonya mucii ni gutonya mucio ndirona Timothy arero horo wa shosho niguo shosho wari na miaka 200 arero ari mwitikia na witikio cio niguo ndirona we naguo Yes. Hello guys, how are you doing? Hope you're doing good. You're doing good. Ni ndiriokuo na ndiriokuo wega muno na Ngai na Mwathani na ndakugeithia hoini wa umuthi. Ni marito makwa njitagwo SYMO. Karibu sana ndakunyita ugeni mitambo-ini ino itu SYMO official YouTube channel na ngagucokeria ngatho ni undu wa support yaku. Chugaga Ngai akurathime muno na akarathimaga mawira ma moko maku. Oro hau nguririkania ati ni ngwendagiria migunda kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndira gucokeria ngatho ni undu wa project ya Matu Phase 9 ni rathirire aria mura participate in. God bless you so much na taitu cianyu o toria murerirwo ni director within 1 month ikorora hire cash ni gukorwo ukiamukira taitu yaku inyu murihite na installment plan after 6 months uguo korwo kurihana mieri 6 warihana mieri 2 ucokaga ukamahe mweri umwe taitu yaku ikauma ngakuririkania ndina broti cia Joska ndatigitie broti 5 broti cia Joska ndakwendagiria ciringi 395 cash na installment ni 450 ukaigirira deposit ya ciringi 1,000 balance you pay in 6 months ndina broti ithatu ndatigitie cia na nyuki kuria ndakwendagiria na nyuki edana na ni kundu kwega muno guku guothe ndirakwira kuna kunda kwendagiria ciringi 150 for cash buyers aria muragura na installment coka ciringi 180 ukaigirira deposit ya ciringi 50 balance ukariha na mieri 6 maundu maya mothe wenda more information just call this number 0715999909 or you can just call me at 0724333313 gukuhe details ciothe na information yothe iria urabatara ya mugunda uyu na muthenya wa umuthi ni kuhiu ni kumoto dina muthuri twendete muno mitambo-ini ino ya SYMO official na ndikoretwo ndinake gwa kahinda no ngugiciria ni hinya mwira uragirite arari kundu kirima-ini na ninyonete andu ingi muno makinjuria ngina comment-ini nginya he mundu nyonire uga SYMO riu okorwo nduguturehera muthuri uyu ni tukuoya mathigi he mundu ndironire uga uguo na tondu ni muthuri ukoretwo agiteithia andu ndirenda kwamba gukwira nu ni akoretwo agiteithia ngoro cia andu ingi muno na kuma riria itakoretwo ndinake ndinyonete a lot of feedback, a lot of messages, a lot of calls ngakorwo receive a lot of calls no mundu wa Ngai agithia na mugambo wa Ngai uria kurathie riu ndikio uria areritwo ni Ngai no kwarakirito bia hold on na none other than Apostle Ndora Waruingi. Yes. Tewe tiriri makori na magate ne esige kigira yauga gimaje giate Jesu ni muriithi wa mburi ciake itungigiuka mutingirego no ni kuri andu mugaga no muthinje mwe
ai ora matiko guku ndu andu ni maroya mathigi nĩ njũĩ nĩ nyonete ũguo nĩ wagĩkorwo hake hĩndũ ndĩroragĩra mũno nĩ SYMO K. Okay. Na ndĩkĩrĩ matone ndĩrahoyaga mũno ndendaga weherie rĩtwa rĩu SYMO K official ũmekĩre SYMO K television. Na maũndũ macio nĩ ũkoretwo ũkĩaria mũno. Cenjia kĩoneki. Okay. Ngai rĩ athiaga na mahinda. Okay. Nĩ ndika nĩ ibuku rĩa Koheretho riugaga atĩ seasons, times and seasons. Nĩguo kũrĩ hingo ya gũkoma, hingo ya gũkĩra, hingo ya kũrĩa. Season ũngĩra nĩ time season. Okay. Andũ aingĩ ti atĩ nĩ cioneki matarĩ. Nĩ marĩ cioneki no matihotaga gũ time season. Okay. Tondũ he kĩmũrurumo Ngai akũheaga ta rĩu ndingĩka ũndũ outside the season ya Ngai. Nĩguo. Na ũndũ ũcio ingĩthiĩ nginya handũ nyone nĩ ndaremwo nĩ kũũruta nĩ wani overtake ndingĩũruta rĩngĩ. Okay. Thiaga ngahurũka njokaga kĩrĩma nĩgetha heo fresh instruction ũrĩa ngũthiĩ. Ingĩkorwo ndĩrapushĩte ũndũ ta rĩu nĩ ndĩrapushĩte ndĩrendaga mũno kũhoya tondũ Ngai nĩ anjĩrire thiĩ ngamunye bendera Kĩrĩnyaga ya LGBTQ. Bendera ĩno niĩ ndiaiguĩte niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ bendera no Ngai nĩ anjĩrire kĩroto-inĩ kwĩna bendera Kĩrĩnyaga rĩrĩa mũtumia ũngĩ wa Amerika okire mũtumia wa mũthamaki wa Amerika rĩrĩa okire Kenya na igoti rĩkĩhĩtũkia rĩkiuga andũ nĩ mathandũrane. Karĩ we watũmire kũhĩtũkio? Ndĩrokĩreke ngũhe ũhoro. Okire Friday igoti rĩgĩikara Saturday na rĩkĩhĩtũkia. Sunday agĩtiga heana bilioni 65 akĩinũka. Andũ monio nĩ mũsaada. Kenya gũtirĩ kĩndũ kĩ bata thĩinĩ wa thĩ maũndũ-inĩ ma ũngoma ta Kenya. Gũtirĩ bũrũri wĩna bata thĩinĩ wa thĩ ĩno maũndũ-inĩ megiĩ ngoma ta Kenya. Thĩinĩ ya kĩroho ya ngoma rĩ mena interest na Kenya. Na thĩinĩ wa kĩroho ya Ngai rĩ Kenya ndionagwo ta bũrũri yenagwo ta mwana. Ithuĩ tuonagwo ta mwana. We ciana igĩrĩ Kenya na Israeli. Na nikio shaitani ena interest mũno na gũkũ na Israeli. Israeli nĩ kũrahĩtũkirio bill kũgweta rĩtwa Jesu nĩ kuohwo. What do you mean? Ndũngũ kothoma kũikara tũraga kũ. Nĩ rĩu ndatinda haha. Rĩu kũgweta rĩtwa Israeli nĩ hingo marahĩtũkia mbunge. Kũgweta rĩtwa Jesu Israel nĩ kuohwo. Naguo Kenya nĩ kũkũroretio. Nonyita? Rĩu nĩ mothire na makĩhaicia bendera kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya LGBT. Harĩa Kenya haicĩtio rĩ nĩho ĩno ĩngĩ ĩrahaicĩtio. Atĩkĩ. Rĩu nĩ ndanjirie kũhoya na ngĩũria rĩu Ngai rĩ anguũrĩrie ndĩmĩone ũrĩa hiana. Nĩ andwarire nginya kĩrĩma-inĩ na ngĩmĩona. Maũndũ marĩa nyonete gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ kuma after tũrĩgaine na itathiĩte Dubai kuma Mũrang'a tũtikoretwo twĩ nawe mũno. Nĩguo. Ngai nĩ tũgũtwarithagia agacokaga kũ-withdraw agacokaga gũcokia ningĩ agacokaga kũ-withdraw. Ũngĩhota kũmenya thiri ya Ngai ndũngĩkahotwo nĩ thũ. Bata tu SYMO ũgerie mũno kũmenya na gwĩtĩkĩra Ngai agũtwarithia ũcarende. Ciana cia Israeli ũngĩthiĩ Thama 14 kuma 1 nginya kĩndũ 31 nĩ ũkuona rũgano rũritũ mũno rwa ciana cia Israeli. Nĩ mathire Farao akĩarĩrio na kĩrekereria ciana agĩcoka kĩonanga nĩ kamahĩtia ningĩ kĩenja gũmakinyĩra akĩrekereria mbũtũ ciake cikĩmakinyĩra nginya handũ ciana cia Israeli ciakinyire cikĩũria Musa atĩrĩrĩ kũrĩa gũtirarĩ na kaburi ũngĩrarĩkire tũkwĩre kũrĩa warĩka tũkwĩre gũkorwo rũnyanjara igũrũ. Nĩ kĩndũ gĩtagwo ngoma actaga apureaga meciria ma andũ na guoya. Tũrĩ na power ya gwĩka ũndũ no harĩ guoya twendagĩrio na guoya ndũrehagwo straight wĩ guoya ũrehagwo thĩinĩ wa gũkwagithia kũhota kũmenya mahinda. Ũngĩhota kũmenya mahinda SYMO nĩ ũgũtonga. Na producer ndakĩambia cenjie nyamũ ĩyo thaa ici ĩtwo SYMO KTV nĩ cenjio o ũmũthĩ nĩguo tondũ nĩ ngwĩrĩte rĩu rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ ndakwĩra na mũgambo ũngiuma maita matatũ ũcio tuĩkaga watho thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Nĩ watho ũcio nĩ watho. Nĩguo ũngĩrathĩra gũkua maita matatũ no ũgũkua. What do you mean? Yes. Ũngĩrathĩra gũthĩna maita matatũ no ũgũthĩna.
tondu ni atuika confirmed kiundu othe wa spiritual realm uthia maita matatu. Okay, ungirathira gutonga maita matatu. Ungirathira gutonga maita matatu no gutonga. Ni gutonga. Wende kana ndwende. Ona warega no gutonga. Nderathira gutonga. Riu tondu ni ndagweta uguo ri ni ria gatatu ri. Cenjia mwikire SYMO TV. Tondu Ngai ni anjirire ni agakuhe TV station. Amen. Na tondu ni ngutite apostle. Undu ucio ni ngwika. Geria muno ucenjie. Thie na mahinda. Tia guthi na mwiri na ngoro na experience. Niguo. Ona ngikagia rata mahiana atia. Ega magukenagia. Niguo. Ndukanetikire gutwarana nao. Taru we ndingitikira gutwarana nawe. Niki? Wagikorwo ndire timing ni ya Ngai. Okay. Ona ngika atia? Acha. Ona ngithaithira uthaithire mite iguru. Ndingirta na ndingikinyukia kinyo na rimwe. Ona ngindehera milioni igana rimwe si outside will ya Ngai. Ngwiraga thiwe kare nacio. Coming to that point. He mutumia urahurire thimu. Na aranjira akuhurire thimu. Akienda umuhoere. Na ni endaga kuruta igongona. Nduka ni ngukweta haria rĩa cigana. Weta tu. Na tuwe wa mwirite arute mbia icio ni endaga gutumira ciringi 100,000 na ni agutumire no gicokia. Ni ndamucokeirie. Tondu nderirwo ti kingituma wike uguo apostle. Tondu nderirwo ti ihinda rĩa mbeca icio. What do you mean? Na kiri na thina. Ndari na thina nderirwo. Na nderirwo haria akai deliverance ri Ngai no umiharagiria. Okay. Ti mundu haragiria. Ti ndungata ya Ngai haragiria. Deliverance no ajagia kuona maundu ma deliverance makihianika. Okay, uguo ni kumaanisha mutumia nda ajirite ni arenda guthi gukomba. Tondu ni amenyeretio ni ahunjia ri angi rehe 300,000 agathi agakomba nigetha ekwo deliverance. Okay. Ni ndamutaragirie ngemura kindu giothe kia deliverance gitiukaga na ngombo. Okay, uguo ihinda tiri kinyu. Ihinda tiri kinyu akorwo nduri na mbeca icio ri ihinda tiri kinyu. Tondu amuri ni ki wina kio kinjira riu ndire na kindu. No athiri akombe. No ni gucaria ni ngimwira atiriri ndukathi gucaria ureke Ngai akunengere. Agicoka gikira ta thiko ithatu akinjira atiriri ni ndirakombire my brother ni ndaguikiria mbeca hau 100,000 ni ndirakombi akoragwo UK ni ndirakombire my brother aranenge ngimwira ndakwiriria atiriri ene deliverance ndiri ngombo. Wanyita tiga kwira tondu nguria mbeca ciaku tuhu na ni urenda gicambia urenda kucaria uria ukunjambia niguo ngirivasi mbeca icio ni ndamakire. Wanyita tondu ndimuteithia na mbeca itikumuteithia. Uguo ni agacokaga kunjambia kugaga Waruingi ni arire mbeca ciake na guti undu wahianikire. Wagikorwo nduri na kindu kiu kia igongona that time stop atire igongona. Uguo atiriri apostle andu aya makiugaga mena hinya wa gwika deliverance ona ihinda ria Ngai ritakinyite ungicenjia ndungicenjia tariu he kaundu ringi wahoyete miaka 5 mithiru ukona ni hingo karahinga niguo tondu wakahoya ni kwandikwo kandikirwo gakiigwa in the book of Chronicles. Okay. Thoma biibuku ria Easter ni ukona mundu gwitwo Hamani na Mordekai. Ituiro ria Hamani ri ni undu wa maundu maria mothe mekikite ta miaka 50 nima na kandikwo ta miaka 50 ibuku no rio riacomorirwo rikiria atiri mundu ri agika wega ri agikara o ri ekagwo atia ta thoma hau kianda ekagwo uguo mundu ri agika atia na rekiona ri agihitiria andu ri ekagwo atia ekagwo ritiandikirwo muthenya ucio niguo riandikitwo miaka mingi tene na riria muthenya ucio wa Hamani kung'eo wakinyire ri ni ibuku riarutirwo. Na Hamani niwe wathomire ibuku ririku niguo so your records are kept. Muthenya waku wa deliverance ri it is written. Deliverance yaku igoka tariki 10 mweri wa 10 2023 nä kä andå marakehenia andå å guo tå må goithie so na Ngai nä anjagia gå kå harä rä ria tarä u ngä rora andå arä a mahå rä ire thimå kana tå koretwo twä contact nao ti andå othe nä ngurubu ä ho ä ranyitirwo nä kä å ndå kä rä a ndä rahunjia rä rä a twagwetire å horo wa mahu rä andå aingä nä mahå rire thimå na makiohorwo kå rä angä matahå rire thimå na nä marutä te mahu tondå season yao ya kuohoka ä bandå no season yaku ya kå rathimwo SYMO ndokeire kahinda karĩa warĩ ũkinyie 100,000 niguo nonyita tini ndatũmire ũkinyie kahinda nĩ gakinyĩte niĩ ndarĩ ũka gũ announce kahinda nĩ gakinyu anjia kwĩharĩria Ezekia rĩ kahinda gake ga gũkua rĩ
ni aharĩrĩirio nĩ Ngai gũkua niguo no mũndũ gwĩtwo Isaya akĩrwo thiĩ wĩre Hezekia niguo eharĩrie nĩ ndeka atĩa niguo na rĩrĩa Hezekia aririkanire akĩona ndiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ oro ũguo rĩ acokire immediately ndarĩrie Isaya athire rũthingo-inĩ akĩarĩria akĩmenya Isaya nĩ mũtũmwo nĩ gũtũmwo atũmĩtwo niguo wanyita na nĩoĩ mũndũ ũyũ mũtũmi-rĩ nĩ twaragia nake reke ndĩmwarĩrie tondũ nĩ anjiguaga rĩ reke ndĩmwarĩrie akĩhũgũkĩra rũthingo akĩmwarĩria akĩmwĩra Ngai taririkana mbĩrĩra ndĩngĩkũgoca hau nĩho ehocirie taririkana mũndũ mũkuũ ndagĩkwamba Ngai nĩendete mũndũ ũmũgocaga mũno Ngai nĩendete mũndũ ũmũworshippaga a worshiper of the word of God he praiser a worshipper mũndũ hehenjekaga mbere yake nĩkĩonaga kũrĩ araika makerubi na macerubi twĩragwo matũrĩte maru-inĩ makiuga Ngai ũrĩ mũtheru gũthera nĩwe matiendaga nginya kũmũrora maikaragwo gũthera nĩwe tondũ ũguo nĩguo ũngĩ-worship Ngai nĩokaga ndatũmaga araika no praise na mahoya arĩa atũmaga araika no anyita rĩu rĩrĩa Hezekia arĩ mũũgĩ mũno akĩra Ngai kĩimba gĩtingĩkũ-worship no anyita mbĩrĩra ndĩngĩkũ-worship Ngai no gũcenjia cenjirie tondũ Ngai nĩendete kũ-worshipwo nĩguo no thiri nene ya kũnyita Ngai nĩ worship kũmũthathaia Ngai ũrĩ mũnene mũndũ gwĩtwo Solomon rĩ nĩoĩ thiri ĩyo rĩrĩa athire kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeoni rĩ akĩruta thĩnjo rĩ aikũrũka harĩa athire agĩcũnga Ngai akĩmumĩrĩra Ngai amumĩrĩra amwĩrire atĩa njotia kĩrĩa ũkwenda ngũnengere Solomon ndanjia atĩ nengera ngari nengera kĩnayo wĩ Ngai aca anjia atĩrĩrĩ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtũrathimi Ngai warathimire baba witũ nginya ũramwenda mũno ũramũhe nginya mũriũ aikarĩre gĩtĩ yani kunyiha na kũmworship kũmũgathĩrĩria kũu gũtũmaga Ngai oke nĩkĩo onaga I like worshiping nĩ thiaga kĩrĩma ngakoma kũu kĩrĩma gĩthaka-inĩ thikũ ithatũ ngĩmũ-worship araika makaharũrũka o ngĩmũ-worship mwenyewe akaharũrũka tau niĩ nĩ aharũrũkĩire personally tũraranĩria ũguo nake kũrĩa ndĩrarĩ kĩrĩma nĩ kũ-worship ũkamũrĩrĩra ũkamwĩta piũ nginya akaharũrũka Hezekia nĩ amenyete thiri ĩyo na rĩrĩa erire Ngai ũguo rĩ Ngai erire Isaia coka ũthiĩ wĩre Hezekia agĩthiĩ agĩkĩmwĩra nĩ wongererwo mĩaka 15 na maica ma Hezekia magĩcenjia na kĩrĩa gĩatũmĩte matuĩro make moke makĩkĩeherio point yakwa yuma kĩ yuma atĩrĩrĩ kĩririkano gĩa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano ũrĩa Hamani aririkanio maũndũ macio mothe marĩa mekĩkaga gũkũ thĩ nĩ mandĩke marĩa wekire nĩ mandĩke harĩa warĩ ũciarĩrwo nĩho waciarĩirwo nĩguo nwanyita harĩa ũgakuĩra nĩho gũtirĩ kĩndũ gĩgacenjia ũtiga Ngai acenjirie matua make tũrĩandĩkĩre wĩ gũkũ na gĩtũmi channel ĩno yaku nĩ yarĩ kuo ta rĩu rĩ andũ matimenyaga we wĩ wa mĩaka igana for example tuge 30 tuge ya miaka 30 no go dispute tondũ no ũkorwo wĩ wa mĩaka 500 atĩkĩ that is how old you are baba wanyu nĩ wa mĩaka igana korwo arĩ muoyo baba ahurũkire na mĩaka kĩndũ around 78 rĩu angĩrĩ na igana kwagĩrĩ na kĩndũ 90 Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 1 ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ baba wanyu na mami wanyu atanaciarwo nĩ warĩ kuo baba wanyu guka wanyu cũcũ na guka matanacemania nĩ warĩ kuo guka wa mami matanacemania nĩ warĩ kuo ũguo ũngĩthiĩ back generation family tree yanyu rĩ mũrĩ a mĩaka 700 Ihiko warĩ kuo that is how old you are ona mapepo marĩa matwathaga marĩ kuo tondũ wakorwo mabirũga na destiny yaku yanjirie kũrũa nayo hĩndĩ ĩyo nĩguo wanjirie ũguo wakorwo nĩ ũrarũa na mapepo ũmenye mapepo demons macio nĩ makũrũ ma mĩaka ona rĩngĩ marĩ kuo mbere ya we ukorwo kuo ati urathie kumakoma wakwe uro ndiki aratwira riu marathi makũria atĩrĩrĩ
Paulo nĩ tũĩ na Jesu nĩ tũĩ inyuĩ mũrĩa rĩu tuga we gũkwanyu nĩ tũmũĩ we kahĩ gaka we umana nako we nĩkĩo wonire Daudi arĩ mũũgĩrĩru thĩinĩ wa maũndũ macio rĩrĩa Goliathũ okire ndang'ang'anire na Goliathũ na Daudi ndarũire na Goliathũ Goliathũ okire akĩmũrĩa gatũĩ gaka kagui gaka nake akĩmwĩra we ũka na maũndũ makwanyu na magongona makwanyu niĩ ngũka na Ngai tondũ Ngai arĩ kuo mbere ya maũndũ mothe nĩguo nonyita kũu nĩguo kũhotana na kũhota mbara o yothe ya kĩroho nĩguo nĩ kũhota kũmenya atĩrĩrĩ we warĩ kuo mĩaka magana na nikionaga kanitha ya Idi he mũndũ ndĩrataragĩria kũmwĩra kĩgongona kĩa independent church nĩ kĩbata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩrĩ hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no kĩngiuma nja ya Kenya gĩthiraga hinya tondũ gĩathondekirwo nĩkĩo kĩgarũre nĩkĩo kĩa ababa bitũ makĩhũthĩrire kwambararia kĩgongona gĩkiuma kwa Mũgĩkũyũ gĩgĩtuĩka kĩa AIPCEA nĩguo African Independent Pentecostal Church of Africa makĩongerera rĩtwa Africa nĩgetha mahote gũkonka mũthũngũ nĩguo tondũ marũaga na kĩgongona gĩa kũng'ethera Kĩrĩnyaga na kĩu kĩathiragĩra Ũgĩkũyũ-inĩ rĩrĩa mahotire kũrehe ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe cia Kenya na makĩrehe Africa rĩ niho Kenya yahotire gũtoria mbara nĩguo ũguo kĩgongona kĩrĩa wĩnakĩo ũngĩgĩcenjia rĩ nĩ kĩbitaga harĩ ũrathi na gĩũkaga na mahinda marĩa metĩkĩrĩka mahinda marĩa Ngai augĩte nĩmo maya atĩ Nairobi nĩ ĩgakorwo na kĩna ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ndakwĩra kĩgongona ũgĩtua kũrũa nakĩo rĩ tamba wĩthukie wĩyũrie aciari aku rĩ marĩ aũ mũndũ ũgwĩtwo Timothy rĩ arerwo nĩ Paulo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timothy chapter 1 verse 5 augĩrwo atĩrĩrĩ atĩ coguo Lois na arĩ na faith ĩrĩa yarĩ na mami wanyu onawe rĩ wĩna faith yoteyo nĩkĩo ũgũthiĩ kũraya ũguo Timothy abĩcirwo gũthiĩ kũnene nĩ cũcũ wao nĩguo ũguo mathĩna marĩa ũrathiĩra thaa ici rĩ ta rora cũcũ wanyu ũguo hau nĩ kuga atĩrĩrĩ apostle angĩkorwo he thĩna ndĩragerera rĩ ũguo nĩ thĩna wambĩtie ta mĩaka 700 nĩ mwaka 700 wangĩkorwo wĩna thĩna ũyũ twĩtagwo atĩ mũrimũ ta wa cancer mĩrimũ yetagwo nĩ lifestyle mĩethe kwanyu mĩethe nĩ ũgũkora cũcũ wanyu ũrĩa wĩtĩtwo rĩ nĩ arwarire nyondo we nawe ũkeona nĩ ũrwarĩte nyondo ĩyo ndũkĩmenye mũrimũ ũcio ti wa ira na ndũkũnina atĩ na mahoya ũgwetha kĩgongona kĩnene wethe kĩgongona kĩnene gĩkũhota kũmomora kĩgongona gĩkĩ gĩtũrĩte kuo na ti process ya mũthenya ũmwe nĩkĩo njĩraga andũ atĩ tondũ nĩ watũma gĩcunjĩ gĩaku nĩ ũndũ wa kũmomora kĩgongona that is not the end that is the beginning nĩ mũthiĩ thabarĩ Hamani rĩ etagwo Hamani ũrĩa warĩ na mangũ arikirio maĩ-inĩ maita 7 o rĩikia rĩmwe rĩa maĩ-inĩ generation ĩkagwa arĩ na ngoma cia generation 7 aikio maĩ-inĩ generation ĩkagwa aikio rĩngĩ generation ĩkagwa rĩu no ngũikie maita 3 generation cigana cigwe 3 ũtigwo na 4 rĩu hau nĩho ũcokaga kuga atĩ thiĩte makanitha thiĩte kũna njarĩtie na hau nja othe gũtirĩ ũndũ mahotete yes tondũ ndũrĩkagia thabarĩ ni apostle wa nduto ũndũ mũnene ma mĩaka magana na rĩngĩ nĩ kũrĩ ingĩ nginya ta rĩu tũmĩtugo tũrĩa wĩkaga haha rĩ ti twa andũ aingĩ nwanyita kũgĩa na attraction kana kũgĩa na command ya andũ othe nĩ marenda gũthikĩrĩria rĩ you are not a young person ningĩ kũrora wĩna mĩaka 700 wĩ kamũthuri gakũrũ mũno thĩinĩ ya kĩroho wĩ kamũthuri gakũrũ karĩ kuo tene kamũthuri karĩ na mũgambo waugaga na maũndũ makahianĩka tondũ kũgĩa na kamera haha na kũgĩa na macicio haha na kĩrĩ kũrĩ andũ kengwĩrĩ mainvestĩte thĩinĩ wa YouTube ũkaigua mũndũ ainvestĩte mirioni 3 na ndarĩ following ĩkĩrĩtie andũ 500 nĩguo no we nĩ ũrahota gũikara haha ũkona atĩrĩrĩ nginya nĩ ũrenderia andũ mĩgũnda andũ matakũĩ na makagũra andũ matarĩ makuona andũ matarĩ akũmbĩrĩra cianyu matarĩ naku magagũtũmĩra mbeca na magakwĩhoka no geka ũguo nĩguo ũkahota kũu nĩkuo kwĩtagwo kũgĩa power ya tĩri
Okay. Wanyita? Kugia power yake? Ya tĩri. Atĩ tĩri ũcio nĩ ũrahota kũwendia. Na ũkendeka tondũ kwĩ mũndũ wĩna mũgũnda ĩka 300 awendetie mĩaka 15 ndarĩ. Ndendagia raithi. Ndendagia raithi piũ na ndarĩ endia. Na ndarendia. Aca tondũ ndarĩ kĩ? Ndarĩ authority. Ndarĩ na authority ya tĩri. Nĩguo. Weri wage authority nĩ kĩa tĩri tondũ age yaku nĩ gwĩtĩkĩrĩtie. Nĩguo. Wanyita age yaku kĩroho-inĩ nĩ wĩna authority ya tũthuri tũu twamũrĩtwo twa kwendia tĩri. Tondũ ti andũ othe mendagia tĩri. Nĩguo. Ũguo onawe ũguo ũrahe andũ kiugo haha magĩtĩkĩra. Ndĩheanaga kiugo tondũ handũ ndaikaria ndĩranjia gwĩka research nĩndĩronire ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 1000. Nĩ kuonania atĩ mũndũ ta ũcio ndũngĩhota kũhũrana nake. Ndũngĩhota. Ona ũngĩka atĩa? Nĩguo. Mũndũ ta ũcio ndũngĩhota tondũ nĩ matũranĩtie na Ngai thikũ nyingĩ. Nĩguo. Nĩ atũrĩte mũrata wa Ngai thikũ nyingĩ. Rĩu kũrũa na mũndũ ũcio thiaga kũrũa na Ngai na mũrata. Rĩu niĩ nani ta andũ tondũ nĩ hũragwo mbara. Nĩguo. Ngengwĩre my brother. Nĩ numagio mbara. Ona thimũ ndikĩhũragĩrwo mũno. Thimũ nĩ ũhũragĩrwo. Ũkerwo mũndũ ũcio nĩ egũkũnina, mũndũ ũcio nĩ egwĩka, mũndũ ũcio na nĩkĩo wona. He wanjĩrire mũndũ ũcio twambia gwĩka show ũguo. Mũndũ ũcio nĩwe ũgatũma ũthire. Akiona nĩ wambatĩra. Akiona ũrĩa ndathiĩ. Akiona nginya nĩ waneo silver button. Ndakwĩra. No Ngai ndakĩrutaga wĩra ũguo andũ meciragia. Nĩ kũrigwo kĩu nĩ kĩhĩĩ kĩa ira. Okay. Kĩira. Kĩu nĩ kĩhĩĩ kĩa ira. Nĩguo. Gĩtiũĩ wenjerekete nginya kũ. Nĩguo. Gĩtiũĩ mũri waku ũgucagia maĩ ha. Okay. Tondũ mũri wake ũgucagia ha. Ũragucio ha maya mauga. Hatathikaga andũ. 6 feet. Nĩguo. Mũgũnda wa thirikari wambagia. Na mũgũnda wa thirikari wambagia fiti 6. Fiti 6 nĩkĩo wĩtĩkĩrĩtio gũthika mũndũ futi-inĩ 6. Tondũ hau nĩho hetwo, hau nĩ gwaku. Nĩguo. No kumania na kũu gũthiĩ na thĩ nĩ gwa thirikari. Thirikari no yũkegera na gũkũ rungu na ĩke atĩa. Ĩgũtunye guothe. Na gũkũ thĩ. Kũu nĩ kwa thirikari. Ũguo we mũri waku rĩ. Wekĩirwo futi mũri waku ndũkĩhĩtũkĩtie harĩa mũndũ athikagwo. Mũndũ ta ũcio mũtingĩkara thĩ nake mwĩra nĩ ũndũ. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ona ndarona onaga failure. Na nĩ andũ acio nĩo ũmeraga atĩrĩrĩ twĩkĩona ũkona kanjia gwĩka mathabu ũrĩa tũgwĩka kũrĩa mbeca icio cikuma. Ta rĩu rĩrĩa ndakwĩrire tũthiĩ Mũrang'a twarĩ na gatimu kanene mũno. Gatimu by the end tũgĩthiĩ rĩ gatimu kaothe nĩ kehereire. Ĩgacokete na thutha. Ĩgacokete na thutha tondũ budget ĩrĩa twekire rĩ tũkĩona nĩ budget ya mirioni 5 rĩ manjirie gwĩka atĩa. Niĩ ndiarĩ ona mbeca ona ndururu no nĩ ndatwarithirie ũhoro ũcio na mbere. No kĩhinga nĩkĩ gĩcoka twathiĩ kũu Mũrang'a rĩ tũgĩkorire Wanjũrege nĩ amahũrĩte tatha gũkũ. Nĩago a Mũrang'a nĩo mahũrĩte tatha kĩwanja tũtikaĩ kũingĩra. Ngĩkwĩra andũ aya rĩ mũthuri ũcio twamũhe mweri ũyũ ũmwe acoke kwĩ Jesũ kana athiĩ kwĩ ngomi. Ndanakĩria mweri ũmwe. Nĩguo arathiĩ. Ti kuga tũraugire tũrĩ arogi kana tithuĩ tũratũmire eke ũguo no kahinda gake ga kwĩnina nĩ gakinyĩte. Mũndũ nĩwe wĩyaragĩra kĩrĩa gĩkũmũrĩa. Nĩguo. Ta rĩu ũgĩkorwo wĩ wa mũrimũ fulani rĩ we niwe wĩthondekagĩra njĩra cia ku attract mũrimũ ũcio. Tondũ season yaku nĩ weyo. Na wĩna ũhoti wa kũhota kwĩyeheria harĩ ũndũ ũcio nĩgetha season yaku ĩyagĩrĩre tondũ season nĩ igĩrĩ harĩ season ya gũkua harĩ season ya gũikara. Nĩguo. Hezekia nĩ amenyire season nĩ nginyu no ndĩmĩgarũre. Nĩguo. Wanyita? Rĩu rĩ Hamani rĩ akĩrwo athome ibuku agĩthoma agĩkĩrwo rĩu ũguo wathoma rĩ wĩke ũyũ ũguo ũguo nĩwe wĩkĩte wega no ũguo wathoma we tondũ nĩwe wĩkĩte ũru rĩ ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo na nĩ erirwo ũgerie kũrũgĩrĩra na ũgerie kũrũgĩrĩra kamwe ũguo menya kũrũga hau na rĩko twĩra Bible ibuku rĩu rĩ gũtuĩkaga rĩandĩkĩtwo mĩaka 200 nĩguo na rĩandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa Hamani season ya kinya rĩandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa Hamani nĩguo no season ya Hamani rĩ yarĩ yũke 200 years kama. Rĩu rĩrĩa yakinyire rĩ no nginya kũngĩaciarirwo Esther. Nĩguo. Tondũ Esther nĩwe woka kũgacĩrithia. Nonyita? No nginya kũngĩaciarirwo Mordekai nĩgetha atare Esther. Nĩguo. Na no nginya kũngĩatwarirwo na generation ya Ayahudi megũkorwo me thĩna-inĩ nĩgetha
Mordekai na Esther makoroho negetha na Ahithero muthamaki no nginya ngiakoretwo ariho Ahithero niguo na no nginya kungiakoretwo guthondeketwo fascity tondu fascity na Esther ni andu eri tofauti mararwira interest igire tofauti. Esther onake no ara Esther mĩciĩ mĩingĩ reke ngwĩre ndĩgũithĩtio nĩ fashion andũ tũmenaga fashion tukauga fashion ti mũndũ mwega fashion yakararirie mũthamaki no tũtiũragia atĩrĩrĩ Esther rĩ nĩkĩ ekire tondũ ũcio nĩ mũrogi wa Kangoya Esther tondũ nĩ athukirie mũciĩ wene Esther nĩ kĩndũ kĩũru hau hena ũguo Esther nĩ ngoma mũtheri nonyita Esther nĩ ngoma mũtheri okay na nĩ tũgũthiĩ dipa he handũ nĩ njũĩ nĩ kuona ũgwĩkora ho I'm telling you ũgwĩkora ho tondũ ndĩrekorire ho okay Esther rĩ nĩ atumia arĩa mokaga makaingĩra gwaku na kĩgongona okay nĩ mũtumia wa America kana ya Australia kana Germany no agũturĩrie maruo SYMO nĩ ndĩroka gũkoma nawe na nĩ ndũkwĩrisha arohotwo thikĩrĩria ekũhoya mekũrĩa ahande kĩgongona na niwe kuhanda kuri we agwikiria ngiri 20 cia kuri andu kinywaga cai na nĩ kĩgongona handa we ninyu wake nĩ kĩgongona handa oka kinya airport thimu ya mbere ku confirm kĩgongona nĩ kĩraruta wĩra SYMO gira tu nĩ ndakinya nĩ airport no tondu nĩ njũĩ ũkĩrĩ mũnagu rĩ ndoreke tugakĩonana rũciũ kana tukĩonane mũthenya ũrĩa nĩ ngũgũcaria nĩ akuharĩria nĩ ahanda kĩgongona kĩngĩ the following day kana the third day SYMO ũkĩrĩkũ ndĩ haha Intercontinental ndĩgĩũke tũrĩe karaji rĩu nĩ wagĩa na ngwatanĩro nĩ mwarĩanĩra ũcio nĩ muma ndũngĩerisha kuma hau na kumania na hau ona mũkagu ũrĩ muonaga kamuona tarĩ mai tondu Uria oka na njira ya kĩgongona ũngĩagathi kũrĩa kwa ikamba kana kũrĩa kũngĩ akoya gĩthito agoka na njira ya kĩgongona ũguo nĩguo Esther aingĩrire kwa Ahithero na njira ya kĩgongona akĩthiĩ makĩaria na Mordekai ũrabatara mũndũ mamaguo kana mũndũ wanyu ũngĩkorwo na mataro ma gũkũhanda gĩtina-inĩ kĩa kĩgongona nĩguo Esther agĩtarwo nĩ mamayo ũrĩa gwĩka na makĩrekania kũrĩa nĩ tũraingĩra no tũkũingĩra atĩa tondũ tũtirĩ na access magĩthondeka kĩgongona okay na mũthenya wa kũingĩra Esther akĩra Mordekai na andũ othe arĩa atetagĩra twĩhinge kũrĩa na kũnyua thikũ cigana thikũ ithatũ makĩhinga kũrĩa na kũnyua mbũri ng'ombe nyau na magĩkĩra nguo cia makonia na makemenya mundu uria ungigiria tuone kira turenda ni mundu mukoria nwanyita ati muthuri guo kiria kingigirio atunywo mbeca ni we mundu mukoyo niwe ugucorerwo uria kigongona giaku kingigwithio mutumia wake riu mutumia wa Ahithero muthamaki nowe wari ni mutumia wa Ruto nowe wari kiremithia ya haria makinya haria marenda gukinya niwe wacoreirwo matiacoreire muthamaki macoreire mutumia ni mutumia ucoragirwo wanyita macoreire mutumia uria mekumu weekend tondu mutumia wothe wa muthamaki ni ari thigari mutumia uria wa muthamaki ni ari nyina mutumia wa muthamaki ni ari andu mamuhoyagira ni ari arata mamuhoyagira no kuma riria Esther matuire matua na magithie makihoya uteithio wa andu mamateithie kuhoya number 2 makihoya uteithio wa nyamu cimateithie kuhoya gutire kigongona kiuruta kiu tondu thikũ ithatũ ngũkũ ciakayaga kũu cigĩcaria gĩa kĩrĩa na mbũri no mbũri na ng'ombe no kwania nginya Ngai akĩharũrũka kũria nĩkĩ gĩatũma ng'ombe cianie gũgĩtuĩka nĩ ng'ania cirania tondu cira support ng'ania tondu nĩ cidirectirwo mahoya-inĩ nĩguo cirakaya tondu nĩ ira support Esther nĩguo eke atia aingire kwa muthamaki gũtingĩingĩrĩka kwĩna mũndũ mũka
na nĩ amwĩte reke thiĩ kwa mũthamaki kabanjũragwo no nĩ aramenya kĩgongona gĩkĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gĩkũruta wĩra nĩkĩo era ng'ombe cibasti era bunda cibasti ngamĩra cibasti ngũkũ cibasti nĩguo nĩwanyita ũciarĩirwo thikũ ithatũ akĩingĩra kũrĩa aingĩraga akĩmenyaga ndĩna authority ya kĩgongona mara moja umenye mũkaguo mũndũ ũsapotaga mũtumia waku mũno nĩ yua matha-inĩ ro na mahoya nĩguo matha-inĩ ro wa vaciti ndaronekana mũndũ wothe ũngĩrũgama na vaciti ndaronekana nĩguo mũndũ wothe ũngĩhoera vaciti ndaronekana nĩkĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩhandirwo nĩ gatumia gaka gwĩtwo Esther kĩ igũrũ mũno nĩguo nĩkĩo wonaga mũtumia aratigirwo na ndagĩka mũthia nginya mũthuri onaga vaciti akona ngui kona kĩoro gacia mbere ya andũ kathi mũnjehererie gathie ĩno Esther gato gũkũ kona mũthamaki aje gwĩka ngai ukwenda atĩa akamwĩra nuthu ya ũthamaki nĩ imagine kĩmũndũrũme kĩkarũrĩtwo nginya gĩkauga nginya ona ũkorenda nuthu ya ũthamaki njĩra ithonga irĩ gaka nĩ kagĩa tikwenda tigana ngomera na nĩguo ĩngiĩte thikũ nyingĩ no kĩrĩa kĩingĩra kũu nĩ ũrogi wĩtĩtwo kĩgongona. That is how powerful an Esther prayer is. An Esther witchcraft is. Tondũ nĩ prayer of witchcraft. Ũrogi wakoroga mũtumia ũrĩa age nginya mũndũ ũngĩrũgama nake akarugamio agatura kĩhiko kĩu akarugamio hau mũtumia ũcio akamenwo nginya nĩ thigari ciake tondũ nĩ thigari ciake ciarirwo thiĩ mũingata gĩtumia kĩu gũtirĩ mũndũ wa sympathize na mũtumia ũcio na kumania na hau mũtumia ũcio gwĩtwo vaciti Biblia ndĩtwĩraga kũrĩa athire kumania na hau tũtiragwo ciana cia vaciti kũrĩa ciathire ũguo ndũĩ Esther tondũ gatumia kau gekũingĩra mũciĩ waku kamekaga mũtumia ndakanacoka either nĩ gũkua kuaga kana agakĩgio kana agathiĩ gũthĩna na ciana ciake cikahurunjũkwo cigathira nĩ ũndũ wa gatumia karĩkũ gaka gegwĩtwo Esther kangĩingĩrĩra mũciĩ waku ĩkengwĩre kare kwĩraga tarũ he kandenge he mũthuri ũngĩ ũkĩte gwakwa kũmũhoera ndamũhoera anjĩria atĩrĩrĩ angĩnyita milioni ĩmwe athiaga Facebook-inĩ akona mbica ya mũirĩtu ĩkaumire ga pop up na nginya namba ahũra maga connect mũirĩtu ũcio ndamuonaga no amwĩtagia ndũmĩra 200 agatũma ndũmĩra 300 atĩ last time the latest special yateire 2.5 million cirathiĩ ndoi mũndũ ũcio ndarĩ amwona ndarĩ acemania nake nĩ tũ Esther nĩguo he kangĩ keho nako kararagia nyama steak nyama ya ng'ombe na gũkũ kĩga-inĩ nanyita ĩkarario kĩga-inĩ tu rĩu ndĩrakũhe roho wa Esther ũkarario kĩga-inĩ rũcinĩ ĩkoragwo ĩ heu ĩ soft ĩkũheo rĩu we reke gũtarĩra nĩ ũkuona nĩ ũrĩ wa mĩrĩa yarario kĩiga-inĩ rĩ rũcinĩ ũkarugĩrwo tũirio twega kanyama ga steak kega na tũnyeni twega tũirio twega mũno ũkatukanĩrio ũkarĩa agacoka namba 2 nĩgetha kuohe piũ wakoma nake na mũbira akwĩraga rehe mũbira ngagũtere nanyita athiĩ thĩ ndegũgĩthiĩ ndũkĩrĩ harĩa toro ĩno iĩkarĩte ũguo tarĩ gwaku rĩu na magũrũ roya igũrũ ũkĩinaga nyĩmbo cia kĩrĩa rĩu ũkauma hau agagwĩkĩrĩra etagwo atĩa agagwĩkĩrĩra etagwo atĩa ũyũ mũini wa kĩrĩa wake aya mainaga nyĩmbo cia mũgithi Samido Jessica Tutura wĩkagĩrwo Jessica Tutura kana ũgekererwo karĩmbo gagĩkainagwo nĩ mũndũ brata wakwa korwo ndakũĩ tene nayo kambia gũkaina gĩtigĩtagwo njeri korwo ndakũĩ tene njeri ndogakĩra kwa igũrũ ũgathiũrũrũkia ũkĩrĩikara haha ndari spams ciaku rĩ ciĩ kondomu-inĩ rĩ
itumbĩ rĩkagambio kacha rĩkoragwo rĩngĩ kacha rĩkoragwo rĩgekĩrwo riko spam cigaitĩrĩrwo hau ũgakorogerwo ũkarehero matumbĩ nambire kũrĩa nyama ĩrairio haha ũgacoka rĩu ũkarĩa itumbĩ na spam ciaku na ciake ũgekĩrĩra rĩu utanjĩra atĩrĩrĩ tene ũrĩ mwanake rĩ wanathiĩ kũndũ na ũkarugĩrwo ũguo tũirio twega na kumania na hau rĩ ũkaigara ũkwendaga atĩa baby rĩ atĩ ũkwendaga 200,000 tareke ndore account yakwa ĩna cigana ũgaitĩrĩra ũkamũnengera arabu gekaga atĩa ĩkairĩtu ngũkũrehera nĩguo ĩkairĩtu ngũkũrehera nĩgetĩkĩrĩte kanjie nĩgekumbũrania maũndũ macio mothe atĩ gagathiĩ gakahe orogi gagekĩra haha gagagwĩta SYMO before you take your breakfast I take fast before you think of your wife you think me first noguo nĩguo gũgũthiĩ rĩu karagwĩta gegwako nawe gegwaku thaa kenda na mokĩraga thaa kenda cia ũtukũ rĩrĩa ng'orote thĩ ũkang'orothaga ũkaigua weka mũtumia agakũragia nĩkĩ ũrĩa irio kĩhaũka nĩ karia ũrĩa gagwĩta ũgeka tarĩ njoku ya thitima ĩrakũringa gagwĩta rĩngĩ maya mothe megũgwĩta mũtumia ũngĩmũria ũkũhahũkaga maita macio na rũcinĩ tene ũgacomoka ndũrenda nginya kuona mũkaguo nĩgetha ũthiĩ akaunti-inĩ ũwithindwo tũbeca ũthiĩ ũmũcarie ũmũnengere na ndagwĩtĩtie nĩguo nĩarehire nyũmba wanyita ũcio nĩguo roho wa Esther wa kũnyita kĩndũ na kĩgongona na mũndũ ũnyitĩtwo na kĩgongona ahianaga mũndũ mũroge confused ndonaga kĩndũ kĩngĩ nĩguo ndonaga njĩra ĩngĩ ndonaga mũndũ ndonaga mũtumia waku ũmũmenaga ũgakorwo nginya ũmuonaga tarĩ kĩgui tondũ ũrĩire kĩ nyama ĩrairio kũ gũkũ na itumbĩ rĩa kĩ ya spam ciaku ugacoka ũgekerera orogi fast ndathire kwa njĩra ya orogi fast erire ng'ombe ifast akĩra ngui ici fast Esther erire ng'ombe ifast ngui ici fast ngamĩra ci fast bunda ci fast ngũkũ ci fast kĩndũ gĩothe gĩkũu na andũ nĩguo nginya ciana andũ othe gũtirĩ mũndũ marire for 3 days nginya kana gakuo gationgire nigetha kigongona gikinyirike niguo ndira kwenda gukwira atiri kigongona giaku nigetha gitorie irabatara kweneana ti kuruta mbeca ati 10,000 ati ndatũma 10,000 cia kũbunja kigongona ng'o niguo te wate wabunja kia miaka 800 uyu ni amenyaga ciana cia Israeli ri ciathire ukombo-ini miaka igana niki kiramaria tondu ni kubangirwo mabangagirwo uria ciana cia Israeli cikuninwo taririkana Abraham miaka 400 before ni eritwo ni Ngai ciana cianyu ciana ruruka yani generation yaku ni gathio kombo wa miaka 400 niguo na hingo ndari mwana ndariki ndari mwana niguo no ni erirwo maka 400 igoka ri ni makaingirwo kombo-ini 400 mathwo na manyarirwo Esther ni amenyete kigongona giki ri tuohetwo tukohwe mahiũ maitũ tukohwo ng'ombe ciana citũ tukohwe ainivovire andũ othe ore mohe ciana athuri na atumia na mahiũ akĩmainivove thĩinĩ wa fasting ĩno nĩgetha mahote gwĩkũra na mahote kũnina ũthamaki ũyũ mahande ũthamaki wao ũthamaki nĩ kĩndũ kĩmwe kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo mũno ũthamaki mũthenya ndĩrabundithanagio ũhoro wa bendera na tũragĩa na bendera rĩrĩa Raila marambĩrĩirie maandamano nderire andũ kanitha othe tũkũina rwĩmbo wa taifa nĩkĩ rwĩmbo rwa taifa ni mahoya Mungu nguvu yetu ati we Ngai hinya witũ irete baraka kwetu turehere kirathimo haki we ngao na muri turehere ngo ya gũtũgitĩra no tũrũĩrĩre mbara citũ manyita na tukae na uhuru amani na undugu tuikare twĩna thayũ rĩu nĩ ihoya nĩkoragwo rĩkĩhoywo
Federa niki tondu he mundu ndironi akiuria federa ni twagirire kuinamira federa federa gutire kindu kihinya thiini wa uthamaki wa thi no ta federa ni gitambaya. What do you mean? Gutire kindu kihinya gikirite federa na niwe etagwo Jehova Nisi. Federa niwe Jehova ki niwe Jehova Nisi federa itu Jehova Rafa neko Jehova ni muraika wetagwo Rafael. Nisi ni muraika. Okay. Muraika uria wetagwo Rafael ni muraika wa kuhonania ni wetagwo Jehova Rafa. To ni muraika wake wa kuhonania nekiraga ngui ya green. Nanyita Jehova kiria Jehova Nisi ni federa itu iria yatongoririe ciana cia Israeli iria yatongoririe Musa aciaro iria yatongoririe Jesus yani kifefero kiria gitongoragia kifefero Kenya nigetha eneo wiyathire moire maneirwo federa ya muibeberu ya ikorokirio thi ikiambatio ya Kenya at the same time kuria kirima-ini gia Kirinyaga gukiambatio federa ya Kenya ni mundu witagwo Munyao niguo ingira ithuku-ini ya Isaia 18 ndiragia atiriri iyai bururi ucio wifatabata ria mathagu ucio uri andu araya ahoro meri andu maturaga matebebanagia kuma kihumo-ini kiao riria gukahaicio kibebero kirima iguru ri ta ni mukerorera uhoro ucio niguo riria gukahaicio ki kibebero ni ki federa ni federa riria gukahuo kirumbeta kirima iguru ri ta ni mugathikiriria uhoro ucio thiini wa thi gutire bururi ungi uhaicetio federa tiga Mount Kenya niguo Isaia 18 describe Kenya bururi ucio wi kianda wa njui cia Kush ni Ethiopia manyita federa ri nio uthamaki na ni matondu gutiri bururi utari federa gutiri bururi na federa eta bururi umenyekanaga na federa ni ma ugo federa nio bururi na federa gwathi kuri ngai tigaru ngai munene gwathi kwi ngai ngai etagwo atia ngai munene wa ngai cio kuri ngai uria niwe munene wa ngai cio ciothe federa ni party ya ngai cio twari uhoro wa bari ngai etagwo bari iyo twari uhoro wa ng'ombe ugo ni gikai okay gikai kiinamagiriro ni mundu wothe nie nawe ni tuimenamagirira tondu rwimbo rwa taifa rugitwa twambaga kurugama tukarugama ceni na ungiona ugithi no unyitwo ni kunyitwo nyitagwo no koho ni undu wa gitambaya muthamaki wa bururi Ruto angiuka akore rwimbo rwa taifa arugamaga ceni uguo nake ni muinamiriri wa federa riku ino uguo ni nene kumukira to ndangirurumia ngari yake athie na ndangithie mucemanio eke mucemanio federa etariho na federa ndingiaga kuhaicio tondu Ruto ena mucemanio acha idhari yake abe arugamie mucemanio ngai uyu ambatire ngai ruri kungigethina thiini wa bururi wa Kenya ri tigana na tia guthi kuhoera Ruto ati muthamaki witu twakuhoera muthamaki twakuhewera thiko nyingi no okay muthamaki tuwe mwene bururi federa ni nyene bururi tondu no megatigwo hau ona megatigwo ha Uhuru ni rathira ametiga ha o hau Ruto egothia metige ha o hau tu na ithu tugathie metige ha o hau iyo ni witumaga twitwo independent nation niguo uguo federa ri ni nene gukira muthamaki tiga ku address muthamaki tia kuhoera muthamaki hoera kwa kungikaga thayo thiini wa bururi wa Kenya oyai federa iyo mumiaririe okay mumire we federa na rori rwa black ni mundu muiru ni we niguo we represented how niguo wa white ni thayo niguo retia niguo red ni thakame yaku ni we hau no nyita no yona mundu muiru na thakame ciothe ci hau green ni bodi niguo no nyita areria federa yo mire kwagia ngaragu mire kwagia ngaragu oya thie federa yo miarerie mire ni ndirenda wanjirire atiriri irete baraka niguo we niwe unjiraga njuge irete baraka negera baraka ciakwa kwagia bara kwagia Raila aje kurehe maandamano tia kuhoyera Raila aje gathi maandamano nikyo murahoire federa yes na muthenya cio mande gutakire maandamano watirire hau na kuma hingo yo maandamano magethira majire kuga ati niguo Raila achoke kuga kiuga atiriri ati ni maramenya thugundo ya kumahure irathugundiro handu City Stadium ni kuma rotaga tondu mathi kuria kwa ngoma ri ni merirwo mundu ura address ri yesu yaku ri ni ng'ania hura iyo cio niguo nanyita
hurai ucio no matiahotire tondu nie uria ndekire ri ndaririe na mwene bururi niguo bendera ndaririe na bendera ngimira ndakwira atiri twagutuma tukanirie mundu umwe uyu wakuita Raila niguo ni twagutuma tukanirie Ruto niguo ndakaruithie bara twagutuma Gachagua kanua gake gatumio niguo twagutuma jeshi ndikahure andu na tear gas ni twagutuma anake ajaruo na anake agikuyu matikaunamira mathi makahurane niguo and that is what happened matire maumira ringi Wasenge kumaigwa makiuga ati ule foma mungiki niguo maugaga ndonire kanyama kau gagicangireti foma mungiki ati ni ahetwo wira wa kuhura andu na kumahura na mabanga ati ni ndaiguire but I did it niguo ni ndamenyire thiri niguo thiri tikwariria Ruto tikwariria Raila tikwariria na Uhuru aca na guthia mathire kukua mburi cia Uhuru ahari ucio ni wana mutheri ucio ni urimu ndina wenda ndina wetikira ucio ni uru muno tiga na indo cia mundu tiga na indo iria citikamarumĩrĩra ni ikamarumĩrĩra no ikamaringa ni magacitahika ni makahinywo nicio o na rurire generation 10th generation up to 10th generation uguo mwana waku kiu ni kirumi kiuru to the 10th generation mundu ure hutereirie nginya uragurire ni agwato ni mangu ndio gwika atia gutiri undu acio matihonaga acio matihonaga acio nio maturaga macambagia mahunjia ati ni ndarutire ndetete magongona na ni mangu maramuria ndutia thomire nawe haha Deuteronomy 28 kuma verse 15 andu aria makararia Ngai uria makoragwo mahiana maikagirio mwaki meri yao yakanaga mwaki no igakakana ndarikana riu ri bururi urungagwo na nikiro ni ndathie no ni ndirakehithanirie wona andu angi federal iraharurukio kuria Kirinyaga niguo o mugambo tukuruta mugambo indo cika tondu ndina power niguo na ni njui kuria power yumaga Wanyita riwana wajaga ndathi kirima ndathi guceria power ndathi guceria mugambo niguo wanyita tiriu federal yo ira we urehithanitio ku igicarurukio ne ragwa na turamicina niguo nirakuo ni rui riu ndaiwa makiwa ni marenda gucoka ku magiria gucoka ku mekwanirwo ni ngwa kuma gaikurukio ni ngwa na marurume magerie tu gucoka ku na nikirona Obama ni arenda guka ni maramakirio ni horo ucio tondu Obama riu niwe mwene kigongona. What do you mean? Yes thende kwe na nguria tiriri hapo tondu wario horo ucio undu uyu tondu ukoragwo ni roho wina hinya muno ri na haha no wario horo wa miaka 700 ri no hakorwo hihi agikorwo miaka iyo 700 he mundu wekaga maundu macio wekete atiriri makakurumirire nikio ria magwo ni kuma wekete atiriri andu ona makiringo thende ri tiyo no korwo ri waringa gwa thende ni wa miaka 300 kiundu kiu nikio girakuma thutha wanyita kiundu kiu nikio koma shosho wanyu ari lesbian kiundu kiu nikio girakuma thutha tondu atumia ni mahikagio ni atumia nginya tene ni wakihikagia mutumia mami wanyu akahikia mutumia akarehe muci ucio na wendera maidia gikogoma nake no tati aciare ciana arehe muci ucio ikugikorwo waciarirwo na kindu gia mutumia ni mugure aguritwo ni mutumia mwenzake that's a lesbian ni kigongona uko baba wanyu ni akomaga na ng'ombe kana guka wanyu ni akomaga na ng'ombe na koma na ng'ombe kiuga kiri kigongona kiu kia kiria na nikio kira kuma thutha andu aya ni kigongona kira mauma thutha na kigongona kiu gitamomorwo na njire yo turagera ni hinya muno gigithenga tondu ni giki ni kindu giitire thakame ni kindu gikuru ni kindu kina maundu ma magegania meyarire na guku thi uguo the only solution ya kunina kigongona giki ni uguo federal na ikurukire riu ni turathima Kirinyaga tuthie turute igongona na athuri aria itu na andu akuguo the tuthie turute igongona tumomore undu ucio ni uguthira turenge kindu gitagwo rurira niguo wanyita turenge tutigithukanie maroho macio na andu aria meguku niguo
tutigane na muthuri ucio mukuru operataga thiini waku ucio mukuru operataga thiini waku tugutigithukani wanyita tondu ni moe kwarahura maroho ni marahuragwo mundu gwetwo Saul ni arahurire roho wa Samueli na riria okire Samueli oka ni amwarire na kimwe ndakwirire weke ndwetekerire wanyita riu we ni gwikatia no gukua niguo na kirakara muno ni kwarahurwo tondu ngomiti ndaga kwarahurwo niguo ndukanagerie guthi kwarahura ngomi ndukanathi guthi kwariria ate baba nyumbirira-ini yaca ndugurikia wega no gukua no akwire ukahaha we niki urangia uramwatire mugithumbura guku niki riu my point here umuthi ucio twahutia point nyingi tuma uhoro wa riri season niguo season ya maundu igikika season ya deliverance ndio kaga uguo taru kaire tukaudira kwira karokire kare yaria kuria ri katu ochete tukihunjia kakageria gwiciria guthima kanitha mange gakona aca kawojete episode yakwa iria takwiraga waganu wakwa na nikionaga ni nyenda gutariria waganu wakwa kuri andu maigaga atiri tukumuhura no ikira gitumete njage kuhurwo na maundu macio andu ngihota to ni njukaga ngaigirira waganu wakwa metha iguru wothe ukeyamba Agora twatoreirie thu ciakwa niguo tondu riu ni ngukwira ndari muici ndari mwaga ndari mumaraya gutiri undu itekite kindu itendeka no thakame ya mundu itari ndaita no maundu maya mangi mekagwo ri ni njikite ndakomaga na atumia atatu gitanda kimwe anyita ona tukire thirisa mwakire voza ni voza mu anyita undu tocio ndungimakia muno tondu ni ndaukire na ngianika metha iguru na ngira Ngai maundu maya ni njikite njiguira thatu niguo hari uigitaga kabati kare uhithite tutha twaku ugatuhitha twa mwana uria wetekera kwirira ri njikeria tu baba niguo na dina kofosi wona ni njagire kugia na tha ciaku ri njiguira thatu baba nikio igaga ngikwira kaingi ni uhonokio wakwa ndauthima na ratiri ngorogwo ndi 2% uhonokio waku 99% 98% I'm still working on it na ndoitigagira kuga uguo aca no I'm still working on it Nigukira ndu moka gukira ndu muga me 100% ketweke 100% wewe tu ni de tu I'm working niguo no kwa pasa de aba toka hora okiraga Ngai aguteithia jerekeire o matuine kiraga Ngai baba tondu thiaga rimwe ndetoro kwa ngaririkana kiundu kimwe taru he mutumia ungi twatunyire twe secondary ndandu twathia kuia twarehirwo boarding no ni twakomborete kanyumba kange tukora thukuru tugakombora kanyumba twina mwana kiwetagwo audition riu ni twathia kuia thukuma utuku nigetha tukaruge andu moro twaia ri tugikora tukatumia kari kamuremi tugikahura tugikoma nako mwe high school Yongere to ndari dikaria ri Ngai kai ndari oi ni ndahera maya uragwa maruini au ndari dikaria kaundu thia kirima ngahera tu ndarira Ngai nikende I'm 2% I'm working on my salvation you acia hono kureke mathiage niguo ke mathiage nie ni ngukaga nginya riria ngaigua Ngai ni akanjira at least nginya 30% at least nginya 30 au ni ngamenya ndi matuini niguo no riu ndirakuhiriria no guthiurathi mundu aguka gukuganira hari na ndimakaga maingira ndi bandu ingire muru ria makwiraga ya ndimakaga tondu yes I'm still working for my salvation but my point here you matiriri ati no nginyagia uhota gukwikura na we niki kiaragia thiini waku ni muthuri wa miaka igana ndikwaza hau uri na araria atia na areka atia toko araria gakurukie muciire yes Ota Esther tondu hari na ka Esther gakuru koi gutonya mucii ni gutonya mucio ni urona Timothy arero uhoro wa shosho niguo shosho wari na miaka 200 arero ari mwitikia na witikio ucio niguo ndirona winaguo through mami wanyu niguo wanyita na mwaturio thutha wakora family cia Timothy ciari andu etikia muno niguo
na nikio Jesu oka amacamania nao ungĩrora rĩu family ya Jesu kuma hingo ya Juda tondu akiumĩte mũthinumo-inĩ wa Juda nĩ ũkuona nĩ family ya riwa ũmaraya mũtheri. Okay. Na nikio nginya Jesu nĩ aumĩrĩrwo nĩ mũndumuka mũmaraya. Nĩramwĩra rĩu ina okana maguta manginya ma okana maguta ma goro akegũithia na akegere gũkinyĩra kĩgongona kĩrĩa kĩa Juda kĩa ũmaraya na kĩumanĩte na ithe Yaku. Nanyita kũrĩa thia kĩhikia tũtumia tũingĩ nginya tũ sisters nginya agĩkomaga nginya na tũmeidi no kũrĩa tũteragwo ũhoro wa nyamũ na no kone ekaga athi nĩguo kĩgongona kĩu nĩ gĩakinyĩra nginya Jesu nĩguo tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũrũ twaruge kuma hingo ya Juda na gũciarwo kwa Jesu nĩ mĩaka 1,500. Okay. 15 generation 10 generations na ohiko generation ĩmwe yathia 150 years kuma gũciarwo kwa Juda na Juda kũrathĩrwo gũtuĩka nĩwe ga produce mũthamaki nĩguo woka ũikũrũkĩte ũka kwezera Tera ũka kwe Nehemia ũikũrũkio ũguo ũkore nginya Jese na Daudi nĩguo ũkore Jesu no warura andũ acio kuma Jausi Jese maraya matheri macio ũcangiri mũtheri ũcangiri Daudi ũcangiri mũtheri ũikũrũke kũu nĩ ũcangiri mũtheri nĩkaguka gaka gatũma mũhikio kũrĩ Jesu nĩkaguka gamũtũma anoko kaingĩra kĩhunjio Jesu akamwĩra kaja okay kĩrĩ mũthaka mũno kai ũrĩa wa gũkũ yarĩ mũtumia Mũsamaria nĩ Mũsamaria kana nĩ ari mukana ni kana Mũsamaria mutumia Mũsamaria na Somalia no imatia kuhanagĩria na aya Somalia ni Somalia kana ni Masomalia ni Masomalia babu na nĩ mathaka mũno mathaka Mejuire kinyete gũkũ korathaka na ũrathaka mũcumarĩ wĩre na njuĩrĩ ũguo mwerũ akumĩrĩire ũguo nĩ majini njuĩrĩ amegarũra kamera ehe ũguo akaja kuhura Jesu ũguo nayo nikionaga Judasi ti atĩ nĩ magutonire magoro nĩ mũhiki nĩ kũrora rorire nĩ mũhiki ũraroka na hingo matiakĩrĩ nguo matiĩkĩraga ngotha Judasi ngwĩciria nĩ yagũire magerio-inĩ gĩtumia gĩkĩ anyita nikio ya njuĩrĩ kĩrahura Jesu magũrũ kĩrahura kĩambatĩtie Judas maguta nĩkuona onire atĩrĩrĩ mũtumia nĩ athire mũno nikio nĩ tũwarehire thĩna bocito nĩ gũthiĩ arĩkio ũkarabatakania harĩa ũrĩ nĩ ũrabatara andũ strong agũkũmenya agũkorora na nĩ matuma maguta magoro na Jesu akĩrelax tondũ kũrĩa ndũ Jesu mathia magũrũ nĩ kĩrogo mũnogu mũno gũkũ mĩtari-inĩ yakorogo mũnogu mũno rĩu ũgĩte mũndũ wa gũkũ nĩ ũkwĩka ndĩ no nĩ wega wa Jesu ndehirie thikĩrĩria roho wa Ngai tondũ nĩguo warĩ wa kũmũkũra wa gũkũra na kũrenga rũrĩra rwa ũtharia nikio gĩtumia gĩkĩ gĩokire nĩgetha rũrĩra rũrũ rũrengekere Jesu nĩ warengire rũrĩra rwa ũtharia thĩinĩ wa family ĩyo okay wanyita by kũrega na rĩrĩa arokire Jesu arakuire aratwarwo mbĩrĩra-inĩ kũragĩa na gĩthingithia kĩrenyenya mĩthingi yothe nĩguo yotharia yorogi nĩ mĩthingi yenyenyagio ikiuna ngũ yothe nĩgetha kũgĩa na mũthingi wa Ngai nĩguo nanyita rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ my brother ũguo na rĩrĩ apostle rĩrĩa wonaga atĩ ta rĩu rĩ na nĩ ndarirĩti na maũndũ maingĩ mũno rĩ ta rĩu nĩ kũrĩ andũ wonaga mũndũ nĩ athiĩ ambĩrĩria gabiacara agakorwo very successful nĩ kaguka karĩ kũrĩa nĩ kũka kũrũgamĩrĩra biacara karĩ kamũhũri ka biacara nĩkĩo ũigua mũndũ nĩ wekire atĩ ũngĩona roho wa Elija na wa Elisha nĩ ndũratwarana tondũ roho ũcio rĩ roho ũkoragwo ũrĩ ũmwe na nĩkĩo na Daudi rĩrĩa makora nĩ Saũlũ akomete aya angĩ makiuga tũteme mũndũ tondũ nĩ twamũkorerera nake Daudi ameria do not touch the anointed nĩguo tondũ maguta marĩa maitĩrĩirio Saũlũ matahĩtio kĩnandũ-inĩ kĩmwe nĩguo marĩa maitĩrĩirio Daudi maguta makorwo marĩ mamwe okay na maguta maya nĩ makũrũ marĩa njitĩrĩirio rĩ rĩti Harrison wajitĩrĩirie no mo aitĩrĩirio no rĩo amũitĩrĩirie no mo aitĩrĩirio okay wanyita nĩkĩo wonaga mũndũ mũitĩrĩrie maguta ndarumaga mũndũ mũitĩrĩrie maguta hau nĩ ndakorwo ndĩna revelation ĩngĩ ũguo Daudi aregire kwĩhia Saũlũ tondũ amenyire maguta maya no mo nĩwe ũreyũraga okay wanyita kũhũrana na ndungata ya Ngai nĩ ũrehũra
na nikio wiragwo maguta ta matĩĩte matingĩ gũtĩa matingĩ gũtungata na matingĩ gũtungata rĩu nĩ atĩrĩrĩ maguta maya matahĩtio kĩnandũ-inĩ kĩmwe okay rĩu wanjie kũhũra maguta maya kana wathugumĩra maku okay nĩwe wethahia nĩwe nina na nikio wiragwo ta rĩu baba witũ ingĩaga kũmũtĩa nĩwathira ingĩaga gũtĩa mũhunjia wakwa nĩwathira that is very good wanyita kana gũcambia kũhũra na mũhunjia na gũkũ tigana nake arĩ mũrĩo mũragia tigana nake ndatirĩrĩ he andũ ndĩrenda tũcicitize ũguo rĩ rĩrĩa mũtũrĩre waku ũtarathi wega rĩ wagĩrĩirwo kũmeka kaguka gaka nĩko kathũkĩtie na nĩko gatarĩ na mũnyaka nĩko karĩ na mĩkosi kaka ke thĩinĩ waku gaka rĩ we gaka kararia tarũngũria rĩ gũkũ nĩ kwao gwakwa gwakwa gũkũ nĩ gwakwa mũtwe ũyũ nĩ wakwa maitho maya makwa kanua gaka nĩ gakwa rũrĩmĩ nĩ rwakwa nũ ũciũraga nĩ ciakwa nĩ gĩakwa nĩ kanua kau nĩ kaũ nĩ gakwa okay ũcio naguo mwene we kĩmwĩrĩ kĩmwĩrĩ gĩkaharũkio ngothi ya mwanake rĩu hena ũrĩa ũraria guka wa mĩaka 600 ũkoragwo na kũhikia mũtumia ũkona mĩtugo ĩrĩa araruta kũu ũkarigwo nĩkĩo giĩkire gwĩta mũtumia mũkũrũ atete cabi kana nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ ũtagũkora mũtumia agũkinya nĩ mũkũrũ gũkĩra nĩguo ũkoraga no tũmũndũ nĩ ũkoraga kamũndũ very evil na kena kamwĩrĩ kanini mũndũ marĩa kareka mũgima nginya ũkainaina tondũ nĩ imagine ndĩna mĩaka 17 maũndũ marĩa ndekaga Kenya nginya Kenya kanjĩtigĩra tinie nĩguo ndĩna mĩaka tondũ ndakĩinainietie Kenya kainaina ndakiugĩte atumia othe matigekĩre mibuto na miniskirt na mũthenya ũcio gũtirĩ mũtumia wekerire ndĩna mĩaka tondũ nĩ ũrĩa ũgwĩkĩra ĩkũhũrwo na ndĩna jesi na ndamĩkomandi Kenya ng'ima gũtiĩkĩrirwo mũtirĩ mũtumia wekĩrire miniskirt gũtirĩ nũ ũcio nĩguo na nĩ kũrĩ athuri na thigarire cokaga kũnyita rĩ marĩ akũrũ marika ma baba bakũnjega niaka ndamenya tinie nĩguo nĩ ũrĩa thĩinĩ wakwa hau nĩ hangenia na kiugo tathikĩrĩria Biblia kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ ona thĩ ĩtanombwo very true nĩho ngũkaga kiugo kĩarĩ kuo nĩguo na kiugo kĩarĩ ũ Ngai na Ngai arĩ ũ kĩrauga atĩrĩrĩ Ngai arĩ kiugo gĩtanombwo Jesu arĩ o kuo ũguo Jesu nĩ mũkũrũ gũkĩra kiugo nĩguo na arĩ o kuo ona thĩ ĩtanombwo arĩ thĩinĩ wa roho wanyita nĩkĩo Jesu aroka na aratha thĩ ng'ima gũtirĩ mũciĩ ũtagwetaga Jesu very true na ararutire wĩra mĩaka igana mĩaka 3 tondũ ahunjirie mĩaka 3 nĩguo na tũtũrĩte tũganĩte mũthuri ũcio nĩ ũrĩkũ nĩ cerebu thĩ ng'ima tondũ arĩ kuo nĩgĩthondekwo nĩ amĩroreirie ũguo nĩoĩtũ batoni tuothe twa thĩ ĩno rĩu ũka gũcommand hatirĩ handũ itoĩ ũguo mũndũ arabatara kwĩmenya kwĩmenya tu mĩmenye ũmenye kũrĩa ũrathiĩ no ũmenye season mahinda ma Ngai ihinda rĩa Ngai rĩoka rĩa kũhĩtũka ndũkang'ang'ane relax tondũ o ihinda rĩũkaga na matuĩka na itirĩka ihinda wakorwo we blessing yako yũkaga after 3 years hau nĩho ĩrĩũkagĩra wakwa yũkaga after 10 years hau nĩho ĩrĩũkagĩra ndĩngĩũka gatagatĩ-inĩ Ngai nĩegũgũ sustain no harĩa kĩrathimo gĩaku kĩnene gĩũkagĩra hau nĩho gĩrĩũkĩra na ũngĩhĩtithania ithaa rĩmwe thĩinĩ wa kĩrathimo kĩu nĩ worano nakĩo weterere mĩaka ĩngĩ 3 hala ũguo nĩ ũrabatara ũmenye menya mahinda maku na season yaku na nĩ hakĩrĩ kaũndũ ndarirĩti nĩ ndikwenda gũkanya ũhĩtithĩtie mahinda maigana ona tikũhĩtithia he handũ ndona atĩrĩrĩ o thutha wa kahinda kaigana ona rĩ nĩ ngoragwo na breakthrough na ti breakthrough utara mĩaka ĩyo wakorwo ninaga mĩaka 5 breakthrough ĩgoka rĩ taimĩra mĩaka ĩno ĩngĩ 5 mũthenya ũcio wa mĩaka ĩyo 5 ũgeka kĩũndũ positive ona ũkerirĩria kũgĩa na Hilton hotel nĩ ũkamĩgĩa by the way niĩ hau nĩ ndarirĩti piu tondũ hau nĩho mũrango waku ũkoragwo ũhingũrĩirwo nĩguo
Aiya. Na wahingũrwo no wahingũrwo. Na wahingwo ona ngĩringaringa. We hau nĩ ndanyita. Ndanyita. Rĩu nĩkĩo ũrona niĩ ndiendaga gwĩka ũndũ beyond. Nĩguo. Uri Ngai anjĩra mũthĩ ũkĩrothi hana guo nĩguo njĩkaga. Nĩguo. Tarĩu nĩ tũragire na kĩgongona na nĩ tũrathamire harĩa tũrarĩ. Nĩguo. Twĩ kũndũ gwa gwĩtwo Coffee Plaza thĩinĩ wa taũni. Nĩguo. O tũrĩa twerire na andũ matũhothere tũkombore nyũmba nene nĩ tũrahotire gũkombora. Glory to God. Huge house. Na nĩ gwĩkĩra mbica na mũthenya wa Saturday tũgakorwo na athuri a matura nguru. Aya tũheaga irio. Athuri matethahĩtie nĩo magoka kũrugũria kĩgongona kĩu. Okay. Nĩ nyendete ũhoro wa athuri ndũkanjũrie nĩkĩ. Nokode ũthuri tao. Aya. Nĩ nyendete mũndũ athuri acio. Nĩo magoka kũrugũria ndĩna athuri ta mana matano njĩtĩte. A matura nguru. Athuri matehutĩrĩirie mĩaka ta 30 kana 50. Nĩo magoka kũrugũria kĩgongona kĩu nĩ njũĩ nĩ ũgoka. Na nkenjokeria andũ ngatho. Macokerie ngatho. Andũ othe all. Nĩguo. Locally, internationally. Ndoni mahoya. Andũ nĩ mahoya. Andũ nĩ manyendete. Nĩguo. Nĩ ndire kũmenya gũtuĩria ndaroraga nĩ warengania. No tunataka Apst Waruingi. Tunataka Apst Waruingi. Nginya kĩmara nĩ rũgano serious. Nĩ moga gwĩtia Apst Waruingi. Ugo matirathikĩrĩria. No nĩ Ngai. Nĩguo. Kũgĩa na favor ya mũthemba ũcio rĩ. Gwĩcia kaguka karĩ niĩ. Nĩgetĩkĩrĩkĩte. Nĩ kwarĩria andũ. Na nĩ thengio mũno. Andũ ta ndung'u Australia, Jerry Australia, Eric Australia. Andũ ta America, Oregon, wambate kũu guothe Seattle. Nĩguo. Na nĩ tũrathiĩ Seattle. Tũrathiĩ tuone kana tũkwona appointment. Nĩguo. Na kũndũ kũingĩ tũgũthiĩ Germany. Kũrĩ na andũ aingĩ a Hasondro. Nĩanjĩrire kũgeithia mũno. Etagwo Asandra. Akoragwo Germany nĩ wa kũrĩa gwitũ Moro. Anjĩrire kũgeithia mũno. Nĩarokĩte no nĩaracokire. Ũthiĩ Finland. Twĩrĩte twĩhota gũkorwo na tũkũrĩa Dandora. Ũthiĩ kũndũ gwĩtwo Norway, ũthiĩ kũndũ gwĩtwo Belgium, ũthiĩ kũndũ Japan. He kandĩra ngũrĩire itĩ cia kanitha kuma Japan. Na ĩrahũrire thimũ, ĩranjĩra thiĩ hana woye itĩ. Kandĩo itĩ cia kanitha. Wĩna itĩ by the way? Itewe nĩ mũgũrĩte? Ndĩragũrire itĩ 300. Nĩcio atakĩrĩ kanitha ũcio akĩrĩ mũnene ũrakĩenda itĩ ta ngiri. Nĩ itĩ ngiri ĩmwe cirendekana. Itĩ nĩ tũkũgũra. Kandĩo niĩ kĩrĩa ndĩna mbara nayo rĩ, ndĩrenda kũmenyekana. Na nĩrakũrire itĩ cigana? Itĩ 250. Ciakinya ona mũthĩ nĩguo ciakinya. Rĩu rĩ, kandĩo ndĩrenda kũmenyekana. Anyita? Tondũ yahũrire na namba cia kandi. Na ndagire kũmwĩra wĩtagwo atĩa atĩ aca ndũkenda kũmenya ĩ. Nyũmba ya Ngai ndaugethere na ndũgekĩre tũtĩ twa plastic. Ĩragũrire rĩkũ? Iria ta gĩkĩ ũikarĩire. Gĩkiuma 3,800. Rĩu rĩ, niĩ ndĩtagũkwĩra we mũthuri tondũ nĩnjũĩ nĩ ũratwĩnjĩrorera. God will catch you. No nginya agakũmenya. Ngai no nginya akamũrathima na kĩrathimo gĩgatũma ũmenye. No nginya ekũrathimo na kĩrathimo. God will catch you with a blessing. Nĩguo ndĩramwĩra. God will catch you with a blessing. Ekũrathimo nginya akanjĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai ndĩrenda gũcokia ngatho. Nĩwe. Nĩ thengio mũno arĩa marũgamĩte naniĩ na arĩa marutire tũbeca twao tuone mbeca cia gũkombora kũu. Nĩguo. Ngai ũguo wakĩra Ngai nĩ ndĩmĩgemetie nyũmba nĩ thaka nĩ mũgwĩkĩrĩrwo nĩ SYMO. Nĩguo. It's a nice house. It's a nice house. Nĩ kĩndũ kĩrorerwo. Nĩguo. Atĩ andũ othe nĩ marĩũkaga. Ngai nĩ arathiũrũrũkirie mbaa ciothe cia Nairobi. Aranjũrũkagia ĩmwe kwa ĩmwe. Nyone ũrĩa ngoma agemeirio. Na cigekĩrwo rwĩmbo rwa goro. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, kwanaga mũndũ ũngĩng'emeria nyũmba ta andũ aya. Nĩguo. Niĩ ngĩmwĩra Ngai nĩngũkũgemeria. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkarũgama nawe ũkĩng'emeria nyũmba yakwa nĩ ngamũgemeria mũtũrĩre wake. Apostle na niĩ ndĩ itari-inĩ rĩu. Nĩwanyita? Na nĩ nyũmba nene, ngũhe rũgano rwa nyũmba ĩyo. Nyũmba ĩyo ndĩrĩ yaikomboro nĩ mũndũ kuma rĩrĩa yakirwo 1932. What?
ndire yakomboro ni mundu Coffee Plaza yakiro 1932 ndire yakomboro iyo rumu iyo turaigerire iratulite fairo cia kahua nicio citulite ku fairo cia kahua 1940 1938 fairo nicio tureheririe it is a virgin house ndiraigeirwo miaka iyo yothe ni ngai niguo season ile yakinyire arani provide arathianagia the whole floor arajira guko ni gwaku niguo jakira ngemeria narajira wagemia ri ni ngukuhe handu ha kunjakira nyumba riu ri ni kugemia turamigemia turutaga utuko na muthenya niguo ni tukumithondeka nyumba thaka ithakare pio na kiu nikio kiugo kiranjirire ni ngakugemeria gwaku niguo na ni ngakugemeria muturire waku na ni ngagemeria uria wothe ukurugama nawe ni ngakatia ni ngamugemeria muturire wake niguo handu hau ri niho kahua gaitu kaorire nyumba iyo aranjira ndakurehe nyumba ino tondu niho bururi waiyirwo ucokie bururi Anza umeje ndiraheagirwo githaka ndiacoka ndiraheo kaundu kangi ka mundu gwitwo SYMO rero nduke gwira tungata ngai amen mutungate ajiye gwira tu mutungate niguo ni agukweruheria kirikaniro giaku amen umutungate tu ono ni ukuhurwo ni ukurumwo ni ukunyararwo ni ugwikwa maundu maingi no ni akuhete mugambo uria egucoka auhuthire kurunga bururi na kurunga kigongona giake amen anyita na arakijira njira ciana ciothe iria cie diaspora na cie Kenya andu mamwe na mekukorwo merungu rwa me thiini mekuigwa mugambo uyu mahinda mao ma kurathimwo ni makinyu narahe ibuku ria Thama 14 mukuma muhari wa mbere nginya muhari wa 31 niguo irari uhoro wa ciana cia Israeli uria ciarekirio migwate kuma moko-ini ma Farao makicoka makiuma magithie no matigeciria atiriri tondu ni marekererio ri ati matigucamania na bara ciana iria cia Misiri ni cia mateng'eririe cikienda kumuraga no Ngai ni akinyire handu akiamurania mai nigetha ciana ciake ihituke na riria ciana ciake ciakirikie kuhituka ri mai maria ni matumanirio ndo ici ciao ciothe cigethira he kiugo Musa amerete ati andu aya murona mamumite thutha mutikana mona ringi niguo na ndinde kubira atiriri mwiroreri gathina kau gakumite thutha kau ga cancer kau ka diabetic kau ka thina kau ga kunyararo we homeless whatever situation you are in Ngai aranjirire nguhe message eno ati mathina macio uramona umuthi uyu ni magukinyetie mwisho na ni ukinyete handu ukona you don't deserve to live na ni ukinyete handu ukona Ngai ta gutiganeirie Ngai arakuria niki unyitete na guoko niguo tondu ngikuhonia ke moko-ini maku niguo Musa ari na mukwanjo na Musa mukwanjo cio noguo abataraga kuringa mai niguo mahituke na kuria kungi Ngai ni akuhete siraha Ngai ni akuhete hinya na ndukamake na ndukaigue guoya niguo God is with you ndurakwa ni undu wa cancer ndurakwa ni undu wa murimu ucio winaguo ndurakwa tondu family yanyu ni ikutiganeirie ugakua ni undu wa Ngai kuga ni uguo ukamucie amen kira kibata muno ciana ciaku ni ikurungiririka ciana ciaku ni ikunyaririte muno kuguo uri ni wagite wira bururi wa kuria uri ni wagite wira ndirenda kurugama na kiugo kiria ndiratumiro kuma kirima-ini wiri atiriri Ngai we matu iguru ni etekerete ni aiguite ihoya riaku na kumania umuthi uyu Ngai ni agarura muturire waku amen wetekie kiugo kumania na umuthi uyu Ngai ni agarura muturire waku kira giothe kirarikiie ni giacokio amen ati andu aya magutengeretie mari na njira ya rogi maesta mokite makagania gwaku magagutunya muthuri magagutunya mutumia na maundu maria mokite makagutuma economy yaku igathie wira ukaga mathina magakorwo me maingi kuma umuthi uyu otoria Ngai aturaga muoyo ndambararia guoko guku gwakwa iguru ndauga atiriri maundu macio mothe ni marugama in Jesus name amen namba ya no ire yakwa 0722 ndire ndiracenjia niguo na
muthi na mbere na guteithĩrĩria thabarĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ twambĩrĩirie na gũkũ gwakwa kanitha-inĩ nĩ nyũmba nene ndĩna ite 245 okay iria ciĩkuo thaa ici na tũrendekana ta 1,000 gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500 nĩguo nĩ turenda pulpit nĩ turenda speaker nyũmba ĩyo nĩ turenda microphone nyũmba ĩyo Ngai nĩ egũkũhutia ndietagia Ngai nĩ egũkũhutia akwĩre no kĩrĩa ndenda gũkwĩra atĩ gemeria Ngai nyũmba yake nake nĩ egũkũgemeria mũtũrĩre waku nacio ciana ciakwa cia kĩroho thengio mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama naniĩ Ngai amũrathime kana bano karĩa gaitũ twaranagĩria nĩ ngwaria kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩanyu anytime nĩ ngũmwĩta na mũthenya wa Saturday ndĩna iruga inene rĩa athuri acio a mĩaka acio maturanguru tukamahe mũrengeti tukamahe ndube tukamahe kĩngĩ na irio na tũmarugĩre marĩ mainũke marĩ andũ arathime na gacũrũ ka mũkio wamahe namba apostle 0722 239 555 Ngai akũrathime na mũgũteithie na kuma ũmũthĩ ũyũ cenjia mũikarĩre yaku amba wetuĩrie ũmenye wa mĩaka igana no wetuĩrie kĩrathimo gĩaku kũrĩa kĩrĩ bas na werwo kĩrĩa gĩatũma wĩrwo wĩtuĩrie nĩ tondũ Ngai akũĩ actually maandĩko maugaga ona ũtanethũka ũtanethũka nda ya nyũkwa yani ona baba wanyu matioire na mamu wanyu hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akũĩ na ũcio nĩguo ũkũrũ waku kiugo very kĩrĩa guka wanyu atarĩ mũciare ndakwĩra eguka wanyu atarĩ mũciare atarĩ mũciare that's how strong you are ona nombo ũguo nĩguo hiana can you imagine ona nĩ thĩ nĩ nyitĩrĩirwo ciĩtagwo atĩa ici nyitĩrĩire pillars itanombo Ngai nĩ akũĩ another thing your season na niĩ nĩ ndeka mathabu 1 2 ngamenya thutha wa mĩaka igana ũna nĩ ngĩaga na a massive breakthrough na nĩ sustainaga nginya season ĩrĩa ĩngĩ yes know your season na nĩ njũĩ wacokia meciria na thutha ũguo nĩ ũkuona nĩma ũguo twerwo nĩ apostle Ngai wa muoya mũrathime na mwĩtĩkĩre kũgemeria Ngai nyũmba ona niĩ nĩ ndatuire ũguo apostle na nĩ tũgũkoretwo twaria nawe harĩa ngakwĩra na niĩ he handũ nĩ ũhĩtĩirie pore ndikwenda gũnjuka kenjaria tuma niĩ ndirĩ ũhinga saimu rĩrĩa tũgũtũra nawe ndukanetĩkĩre tũiye nawe tondũ no nganĩrĩra ndukanetĩkĩre tũhike kaũhinga nawe tondũ no ngakanĩrĩra nĩguo nĩ ũrahĩtĩirie ndirathire njoro ngĩhĩtũka ndĩrerwo nĩ njũĩ kwanyu na ndĩrerwo nĩ nyumũraga kamwe na mũrũ wanyu kwa nyũmba nĩ ahotewe nĩ ndamũhandire na akĩtĩkĩra na niĩ tũtũrĩte nawe thikũ icio ciothe nĩgetha ũgaye kĩrathimo atĩ wĩika kĩu tũracea hamwe ndĩragũrire rori cia mahiga ndĩragũra thimiti na through we nawe nĩngũgũcarĩria 100,000 nĩguo tũake nyũmba ya Ngai ĩyo kĩngwĩre mũthuri ũcio nĩguo nĩarĩ ithenya thĩinĩ wa kĩgongona kĩa bũrũri ũyũ nĩ athuri anini mũno marĩ acio a Musa Thuo na arĩa angĩ arĩa makire kĩgongona kĩa Huruma na kĩgongona kĩngĩ gĩkabati na kĩgongona kĩngĩ na kĩu kĩa Garu arĩa mambire kĩgongona gĩa Garu nĩ marĩ mũgambo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩguo anyita tũmũtĩe mũthuri ũcio nĩ atĩo nĩ ahurũkire na nĩ akĩambĩrĩirie wĩra ũcio na no nginya wambĩrĩirie nĩ tũgũthiĩ nawe nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona ũthiĩ tondũ ndĩrenda nĩ tũgũthiĩ na wone wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩkĩo ngwĩraga andũ kũgemeria Ngai kĩgongona ta rĩu niĩ nyũmba nĩ baba wa mĩambĩrĩirie na nĩ kwĩrwo rĩtwo nĩ Ngai no rĩu nĩ akĩhurũkire atarĩkĩtie ũhoro ũcio waria wa kũgemia kĩgongona niĩ nĩ nyonete bata waguo tũgemie kĩgongona ĩtiguo niĩ ndĩ mũngĩkĩ nĩ ndakire kanitha wa Mona wa PCA ndĩ mũngĩkĩ na kuma 0 kwambata wa Mona wa PCA nĩ ndekire harambe kũu nginya hunjia mauga mbeca icio nĩ cia mũngĩkĩ cicokio ngĩũka ngĩũria mũnene wa ũgo thiĩ ndĩcigĩre akĩnjĩra acha ciatigana nacio nĩ agũrũki njakĩte igongona nyingĩ mũno nĩguo nyingĩ mũno na nĩ cikũkwarĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gwakĩra Ngai kĩgongona amen ũguo rĩ nĩ tũgemie igongona cia Ngai na Ngai wa muoya mũrathime apostle nĩ aheana namba yake arĩa mũroragia thiĩte kũ rĩu mũhũrĩre ithimũ ndarĩ kĩrĩma ndathiĩ kĩrĩma wachana na mimi
Nĩ bakuhorera thimũ tondu nĩ njũĩ nĩ cigũka mũno. Hũra ireu. Na nĩ ũngenagia mũno tondu nĩ woyaga thimũ na nĩ ũcokagia thimũ. God bless you so much. Na ũndũ ũngĩ ũngenagia nĩ atĩ thimũ ici ndirĩ ndona wĩna secretary atĩa. Ndirĩ. Waigua ndiroya eterera no gũkũ na tũtige kũhũrĩra na namba ya kandi. Tondu icio rĩu nĩ ndingĩhota gũcokia. Hũrĩra na namba ya WhatsApp. Ndakora to nĩ ngũcikora ta rĩu teke nguoni. Nĩguo. Nĩ ndĩrona cigĩũka. Ndĩrona njikarĩte ndĩraroraga thimũ. Ndĩrona ta rĩu twĩ haha rĩ. Nĩguo. Ndĩrona rĩu. Ici ciothe 255 na ici ciothe no gũcokia. Kai. Ici ciothe no gũcokia. Wow. No gũcokia. Ti wĩra mũritũ. Bata nĩ kũmenya season. Nĩguo. Ĩno nĩyo season yakwa. Nĩguo. Na wa waste. That will give waste to a single moment. That's the end of you. Wow. Anyway, rĩu wa moya mũrathime na mwĩke wega na ũndũ ũrĩa ngũmũhoera mũno nĩ ũcio ũkamenyaga ihinda rĩaku na wona nĩ rĩoka umĩra na hinya waku wothe na weke ũrĩa wothe ũkwendekana. Ĩni. May God bless you so much. Thank you. Hallelujah. Amen.